mutikandore oguo ndihotorete gicuka giki ni undu wa heho tondu ona ndaruta gicuka giki no kuganda kuguru guku inyuothe ni mwaiguire ngumo ni ndarwarire ni ndagurire ngiguthwo kuguru na no gukinjigite uguo na mathina na ni ndirakenera Ngai ni tondu ihinda riri ni aheire rutha ndiahotire guthie githomo kiria giothe kiari kinangovu na nikuo gwitu Nyandarua tondu wa thina ucio ndari naguo wa kuguru ndamba kwaria uguo nigetha we hau ikarite tukone cucu tondu niokira na gicuka yohanitie wone cucu yohanitie gicuka ni tondu wa heho nigetha kuguru gutigakigande ngiremwo ni gugithikiriria ciugo cia Ngai Mwathani arogocwo tondu aria mangikorwo ni nyonire guoka andu aingi muno matokite githomo ona no ko kuri mari okuo tutakiri twagomana ritwa riakwa njitagwo Miriam Wanjiru wa Samuel John na gwitu ni Nyahururu itura ritagwo Silibweti kwa muhunjia witagwo Paulo Muthee Mwathani arogocwo ucio niwe utuheaga kiugo kia Ngai na niwe gituhoyagira niganete ni tondu wa Ngai kuhe rutha tugakorwo na inyuĩ kiungano-ini giki Mwathani arogocwo Ngai akumio undu ucio ndirawoya o uguo tondu hindi ĩyo Ngai atarahete rutha ndiokire ona kuri ona maundu mangi maingi mekitwo na ndikoretwo kuo tondu wa thina wa kuguru guku ndagũire mweri 4 Januari tukihariria guthie mathiko ma Spora wa Ezekieli kwari muthenya wa Jumatano na niguo ndagũire na kuma hindi ĩyo ningikoretwo ndina thina no ni ndirakenera Ngai na aria makiguite ngumo na makahoera no ndiragicokia ngatho tondu ndina rutha ona riu no njige kamuti gaka thi na hote guthie uguo na tene ndirathiaga Mwathani arogocwo ona riria ndi mucii gwakwa nditindaga nako tondu no gukiurura kuu uguo nja gwika tumaundu kuu uguo ngagitinda kuu uguo ngiurura uguo kuoguo ni ndirakenera Ngai na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa mahoya ma andu aria mahoeire Mwathani arogocwo ndikwenda kuria ihinda inene no ni ngwenda Elijah Njoru wa ibuku riaku uthomere ciugo iria ngwenda kwira andu aya thiini wa Zaburi 37 kamuhari ka 25 mundu wothe wina ibuku riake ruta ciugo icio nicio ciugo iria ngwenda kumwira tondu o undu ni uri ihinda riaguo na ni uri gitumi kiaguo Mwathani arogocwo rugama muhunjia ambe uthome ciugo icio tondu ndie na horo muingi ngwenda kwariria andu aya tondu twina muhunjia kwenda kwaria ciugo icio iri hau ibuku-ini riu ni Zaburi 37 muhari wa 25 hekuga atiriri ndari munyinyi na riu ndi mukuru na ndire ndona mundu muthingu atiganeirio kana mbeu yake ikahoyaga irio atindaga agikana uma andu ogwata kuohoranira na mbeu yake nayo no ndathime withemage ũru-inĩ wikage o wega niguo witurire tene na tene amen na no cio riria ndireharagiria ati ni nguka nicio ndiraigua kumwira ndari munyinyi na riu ndi mukuru na ndire ndona mundu muthingu atiganeirio kana mbeu yake ikihoya irio atindaga agikana uma andu gwata kuohoranira ni ohoranagira na mbeu yake no ndathime Mwathani arogocwo ndirenda kumwira
ciugo iria twarĩtie kuma rĩrĩa Mwathani atũheire rũtha gũkorwo na kĩũngano gĩkĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na nĩcio icio Mwathani nĩcio icio Daudi araria ũhoro wacio. Hĩndĩ ĩyo twambagĩrĩria gĩthomo gĩkĩ ndiakũrĩte ũguo rĩu gĩkũrĩte, na Ngai nĩ athiĩte akĩrathimaga kĩũngano gĩkĩ, na nĩ ngwenda kũmwĩra o mũndũ etĩkĩre kwĩnyitĩra kĩndũ nĩgetha mbeũ yaku ndĩgatuĩke ya kũrũra na ndĩgatuĩke ya kũhoya irio thĩinĩ wa kĩũngano kĩa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na inyuĩ mũgũtigwo mũkĩheana kiugo tondũ Miriam Wanjirũ nĩ akũra. Miriam Wanjirũ nĩ akũra, nĩ atuĩka wa kũigua heho na no agĩgĩkinyĩrĩrwo hihi nĩ ihinda akĩremwo nĩ gũgĩũka. Kwoguo ndamũtiga tondũ nĩ mbeũ ndatiga na nĩ mbeũ ĩciarĩtwo na ũthingu. Mũtigatuĩke andũ a kũhoyaga irio. Mwathani arogocwo. Na mũtigatuĩke andũ a kũrutaga mwaki wa kwene. Ngai akumio. Kiugo kĩoiga mbeũ ya mũndũ ũcio mũthingu nĩ ndathime na ndĩũrũraga na ndĩhoyaga irio. Ũhoro ũrĩa tũmwarĩirie, ũhoro ũrĩa ndĩmwarĩirie kuma harĩa twacemanirie ũmũigane. Nayo mbeũ yake no ndathime na ndĩũrũraga na ndĩhoyaga irio. Mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ ciugo cia Ngai. Ciugo cia Ngai mũigane na imũteithie na mũtigatuĩke orũri. Mũtigatuĩke ahoya irio atĩ mwathiĩ na gũkũ mwakora na gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ ũrugagwo wega, kũu nĩkuo mwĩthiaga kũhoya irio. Mwathani arogocwo. Ngai amũkanie na Ngai amũteithie na mũiganwo. Ndarĩ mũnyinyi na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona mbeũ ya mũndũ mũthingu ĩkĩũrũra ĩkĩhoya irio. Mũndũ ũcio mũthingu atindaga agĩka na uma andũ o gwata kuohoranĩra. Nĩwe ũheanaga ti kũhoya. Mwathani arogocwo. Ti kũhoya no nĩ kũheana aheanaga. Nĩwe ũhoyagwo, nĩwe wohoranagĩra no tiwe mũhoi. Tondũ nĩ ndakũra ndamũra mũtuĩke ciana icio ciaririe ũhoro wacio nĩ Daudi. Ndarĩ mũnyinyi na rĩu nĩ ndakũra na ndirĩ ndona mbeũ ya mũndũ mũthingu ĩkĩũrũra ĩkĩhoya irio. Ĩtindaga ĩgĩka na uma andũ gwata kuohoranĩra nĩo mohoranagĩra. Nĩ mbeũ ĩyo yohoranagĩra no tiwe thiaga kuohora kũu kũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai atuĩke wega. Ngai atũiguĩre tha. Ngai atũririkane. Mwacoka matũũra-inĩ manyu thiai mũtuĩke mbeũ ya andũ athingu. Ĩwe torũraga. Ĩwe torũraga na ĩwe tahoyaga irio kwene. Mwathani agocwo. Ndĩna ũndũ ũmwe ũngenirie rĩrĩa njũkire na nĩ wega kuuga. Nĩ ngorire Ngai nĩ amwĩkĩte wega mũno na nĩ agarũrĩte meciria manyu tondũ nĩ mũrakinyĩte ihinda rĩa kwenda kũgarũra gĩthomo. Mũragũrĩte iremba iria itarĩ cia gĩthomo gitũ atĩ nĩ mwakora matirio. Mũtikwenda gwĩkĩra iremba bururu mũgagĩthiĩ mũkagũra matirio mũkeyoha inyuothe mũraimagĩra haha ndamũrora ũguo ngoria ai kaĩ gĩkĩ kĩrathire nakũ, kaĩ kĩrahanire atĩa. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndacokeria Ngai wakwa ngatho na nĩ ndona Ngai naiguaga mahoya. Ndaiguaga mahoya marĩa atĩ manĩrĩirwo makanĩrĩrwo. Itakĩrĩ hĩndĩ ndarũgamia haha ngĩanĩrĩra na ndahoire Ngai ngĩra Ngai tiga gwĩtĩkĩria andũ aya magarũre gĩthomo. Agĩtĩkĩra andũ aya matuĩke athomi na matuĩke akũrinwo arĩa Roho Mũtheru arĩa wamũrire no kiuga twĩhumbage nguo njerũ, iremba njerũ na tũcuka twerũ. Nguo nĩ twerirwo tũcenjie nĩ ũndũ wa andũ kũremwo nĩ kũhũra nguo magĩkĩra nguo makĩgacia tũkĩheo rũtha kwĩhumba nguo cia mwĩrĩ ũmwe.
cia rangi ũmwe na ũrĩa wakĩigua nĩ ekũhota gũikara ũguo rĩ agagĩikara no nake agagĩtuĩka nĩ aragĩcihũra ndagakĩgacie nĩgetha acambithie gĩthomo. Mwathani arogocwo. No nĩ mũragarũrĩte iremba ngamaka na nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩaiguĩte mahoya tondũ mumĩrire inyuothe ndakora ndirona ona ngorwo nĩ nyonire igĩrĩ rĩ ndinona iria ndĩronaga tene. Ngai amũrathime na Ngai amwende na Ngai amwĩke wega. Mũhunjia ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ihinda rĩake ndirĩ na ũhoro mũingĩ tondũ mũndũ wothe oimĩte mũrimũ-inĩ ndakoragwo na ũhoro mũingĩ. Ngũmũtigĩra hau Ngai amũikarie atũhe rũtha kũu kũngĩ akorwo ngakorwo ndĩkĩrĩ o kuo nĩ tũkonana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen. Thank you maitũ nĩ twakena.